Gĩtango kĩa wagi wa maĩ icigo-inĩ irĩ rũgano rwa nyota mũnene wa maĩ Garissa rĩu kĩragiritanio na wara ũrĩa ũkoretwo ũgĩkungĩrio aikari nĩ tũrĩa nĩme ũtambi-inĩ wa maĩ. Tumekutana hapa ili tuipunguze non-revenue water. Non-revenue water haswa ni ile maji ambayo haipiti kwa hesabu, ambayo inafanya watu wengine wakose maji na kampuni ikose pesa ya kufanya nayo kazi. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria mita 5,000 iria itanyĩtwo kũhũthĩrwo mĩhang'o-inĩ ya kũgathĩkĩra aikari maĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ Garissa Gawasco Yusuf Abdi augĩte kwa ihinda kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera mathĩna maingĩ ma wagi wa kĩgĩna kĩiganu rĩa gũkinyanĩria itanya rĩao rĩa gũtambĩria aikari maĩ. Tutakuwa kwa ile mradi ya kuweka meters kwa kila familia ili kampuni ipate pesa na maji ifike mbali. Kũrũmĩrĩra wara ũrĩa wanjirirwo nĩ tũrĩa nĩme ũtambi-inĩ wa maĩ, kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ milioni 60 o mwaka moko-inĩ ma tũrĩa nĩme, ĩndĩ kũrĩ na mwĩhoko wa kwambatĩria ikĩro ciayo wona kwaga thikũ mita ici ĩrĩ na itanya rĩa kũngania mbeca itanyihĩire milioni 5. Takribani itatusaidia kwamba around 5 million shillings increase in terms of revenue generation kwa mwezi, na kwa mwaka karibu 62 million shillings up from the current 12 million. Kumane na rĩu mũndũ wothe ũkũnyitĩkana yeĩkĩrire maĩ kana gwĩkĩrĩrwo maĩ mũgarũ na watho nĩ egũtacũkĩrio ikinya rĩa watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.